wa gicigo kia ubunge ya Gatundu ya muhuro kuria tunyitanire na Kristiano aya akanitha wa Holy Rosary tugioka gukungwira igongona ria mitha ririkana muthenya wa kiumia twakungwiyagira kana twecuranagia muruna wa mundu ni uriku no uyu ungikuiguira tha no uyu ungikunyitirira na niho twakorirwo tukiheo rugano rwa Musa Maria uria mwega muthenya wa muthe tugakorwo tugiyurania yotana waku ukinyete nginya ha no uyu ungihota gutanaha nie hare nie no ondanaheire na nikio tugukorwo tugicurania iguru rigie atumia eri Maria na mutumia ogwetwo Martha eri ne manyitire Kristo ugeni umwe agikorwo akishughulika kiria Kristo ekuria na kiria ekunywa no ucio ngi agitigwo agithikiriria kirira gia Kristo umuthe wewe Maria kana gukorwo we Martha kuringana na mahunjio ma muthenya wa muthe ririkana turi agendi a mwihoko aria mwihoko toragaga ngoro na ithuothe tugakorwo ati twina mwihoko ucio rugendo-ini rwa matu-ini na kuguo nikio tunyitanire muthenya wa muthe ngimunyita ugeni tukorwo tugikungwira igongona ria mitha kuma guku kanitha-ini wa Saint kana wa Holy Rosary no ndina mwene guku kugu he maundu itangiika muthurie guku wi mwega ndukienje na ritwa ria kutuire twiku kanitha uyu witagwo atia amaritwa njitagwo Peter Kamura Kamau wakahinda gaka ni nie moderator wa kanitha uyu witu witagwo Queen of Holy Rosary Mudoro Catholic Church. Kanitha uyu wiku mwina miaki igana ndirona Kristiano makurorete wega macanjamukite wega ona gutuika kwina kaheho kanini no ndungiuga ni kuri thengio muno guku ndauga witagwo Mudoro Catholic Church ni kanitha wi Archdiocese ya Nairobi thiini wa dinari ya Gatundu thiini wa parish itagwo ya Ndundu kanitha uyu witagwo Queen of Holy Rosary Mudoro Catholic Church. Kanitha uyu koragwo na miaki 11 ugo ni kanitha munene niguo kanitha uria munene muno thiini wa parish ino itu ya Ndundu. Thank you muno kireke tunyite aria othe megukorwo magitwirorera mitambo-ini ya Inoro TV ririkana mitheno imwe kwa imwe mutambo-ini wa Inoro TV YouTube na koguo no tutwarane nawe kumagia riu nginya riria turirikia mitha na tondrona mwarimu Kenyua haria na kwaya na kinanda gikahakwo maguta wega nie ndiri ndungi nguga no kuga ati tunyitanire mitheno na on behalf ya andu aria othe muthenya wa muthe mena harambe itiganite harambe ya ndwari harambe ya kuhariria igongona o riothe na njira ya mwanya ni kuri na Joseph Kimaku uria muthenya wa muthe arakorwo agicokaniriria mbeca ni undu wa mutumia wake urwarite na koguo ni ndira korwo tugitega igongona riri hari mucio cio wothe ati kiria giothe merireirie muthenya wa muthe kironekana na mutumia wake no ahone na acoke gukorwo mucie niguo kugie thayo na kugie na wendo utari muthia hinde ciothe riu mwarimu Kenyua tiga kundora uru tondu ndirona father nake haria aranjira turi anjiriria mitha hindi iriku mwarimu reke tuingire imwe kwa imwe thiini wa igongona ria mitha. Yeah.
tugomanite harĩ rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Mwathani aroikara na inyuĩ. Agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ tũmũkumie Yesu Kristo. Mwathani agocwo. God is good all the time. And that is tusalimiane. God is good all the time. Yes, I'm also a witness. Akristo ende umuthi turakũngũĩra kiumia gĩa 16 thĩinĩ wa mwaka wa kanitha mwaka C. Na tũratongorio nĩ kwaya na nĩ macokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ ũndũ wa mĩgambo ĩrĩa mĩega Ngai amahete ũrũmwe gatagatĩ-inĩ kao na nĩ marahoya nĩ ũndũ wa thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Akristo ende arĩa kanitha ĩno ya Mũndoro, arĩa matwĩrorera thĩinĩ wa TV ya Inoro, thĩinĩ wa Kenya na bũrũri wothe na thĩ yothe, tũmũkumie Yesu Kristo. Akristo ende twĩna gĩkeno tũkĩnyita Inoro TV gũkũ ũgeni mũciĩ wa ũtugi na kĩ? Mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na nĩ tũkwenda kũhoya mitheno nĩ ũndũ wa arĩa othe arĩ mĩciĩ, arũaru, akũrũ, arĩa ona marĩ thibitarĩ ciothe thĩinĩ wa thĩ, arĩa matanahota gũkorwo rĩngĩ magĩthiĩ igongona, makorwo makĩrũmĩrĩra igongona ritũ. Na twenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Inoro TV, nĩ ũndũ wa gũka gũtũcerera gũkũ gwitũ. Reke tũmakaribishe na tũmahũrĩre rũhĩ, tũmere welcome, tũmahũrĩre rũhĩ. Karibuni sana, asanteni sana. Na rĩu Akristo ende harĩ twajĩtagwo Father Raphael Wanjaũ. Raphael Wanjaũ ndutaga wĩra thĩinĩ wa parish ya Dodo Catholic Parish. Dodo Catholic Parish ĩrĩ dinarĩ ya kũrĩa ũgwĩtwo Gatũndũ, na Gatũndũ ĩrĩ thĩinĩ wa Catholic Archdiocese Nairobi. Na koguo reke twambĩrĩrie igongona ritũ, na Kristo ende nĩtwehere mahĩhia maitũ tũtuĩke agĩrĩru a kũruta igongona itheru. Ngai yothe tondũ nĩ njĩhĩtie na gũtarania na kwaria na gwĩka na gũtĩra. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Na koguo nĩ ngũthaitha mũkeni Maria thingi hingo ciothe, araika na atheru othe, ona inyuĩ andũ aitũ mũhoere Mwathani Ngai witũ. Ngai kĩhoti yothe arotũiguĩra tha twohere mahĩhia maitũ na tũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Amen.
nĩtũhoe. We Mwathani maiguĩre tha ndungata yaku, ũmaingĩrie na kwenda gwaku kĩrathimo kĩa wega waku, nĩguo magĩthiĩ na mbere kũnyita mawatho maku hĩndĩ ciothe, mekage mwena mwĩhoko, wĩtĩkia na rwendo. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku, ũrĩa ũtũũraga na wathanaga mwena muoyo mũtheru Ngai, magana-inĩ mothe ma mĩaka. Githomo gitu kia mbere tukiona kiambĩrĩria 18 turutie 1 nginya 10 guthoma kuma ibuku rĩa kiambĩrĩria. Matukũ-inĩ macio Mwathani Ngai amumĩrĩire arĩ mĩganda-inĩ ĩrĩa ya Mamwe, hĩndĩ aikaire mũromo-inĩ wa hema ya mĩaraho. Nĩgũtira atirire maitho akĩbara akĩona atĩrĩ, aya nĩ andũ atatũ marũngiĩ mamũng'etheire. Nake amona akiuma hau arĩ mũromo-inĩ wa hema, agĩteng'era amathaganie, akĩinamĩrĩria na thĩ akiuga atĩrĩ, mũthuri ũyũ, ingĩkorwo ndĩ mwĩtĩkĩrĩku nĩwe, ndagũthaitha tiga gũkĩhĩtũka ndungata yaku, na reka tũgĩrwo mwĩthambe magũrũ na mũhurũke mũtĩ-inĩ ũyũ, na niĩ thiĩ ngĩre irio nĩguo ngoro cianyu igwamũke, na thutha wa ũguo mũgĩcoke mwĩthiĩre, kuona atĩ nĩ kwa ndungata yaku yanyu mũkĩte. Nao makiuga atĩrĩ, nĩ wega, ĩka ũguo oiga. Nake Abrahamu akĩhanyũka agĩtonya hema gwĩ Sara, akĩmwĩra atĩrĩ, ruta narua ibaba 3 cia mũtu ũrĩa mũhinyu wega, ũmande, ũthondeke mĩgate ya hĩhio. Nake Abrahamu agĩteng'era ũhiũ-inĩ wake, akĩgĩra gĩcaũ kĩororo kĩrĩ nyama njega, agĩkĩne ndungata yake, ĩgĩitĩka gũgĩthĩnja. Ningĩ agĩcoka akĩrehe ngorono na iria na gĩcaũ kĩu athĩnjithĩtie, agĩciga mbere yao, akĩrũgama hakuhĩ nao o hau mũtĩ-inĩ, nao makĩrĩa.
Magicoka makĩmũũria atĩrĩ, Sara mũtumia waku arĩ ha? Nake akiuga atĩrĩ, he, egũkũ thĩinĩ. Nake agĩkiuga atĩrĩ, ndirĩ hingo itagagũcokerera ihinda rĩa mwaka rĩa komanĩria. Na rĩrĩ, Sara mũtumia waku nĩ akagĩa na kahĩĩ. Na icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya Keria. Arĩa marĩ na ngoro theru magatũũrania na Mwathani. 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 Mwathani nũngĩtuĩka mũgeni wa gũikara hema yaku. Nĩ ũrĩa wĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru, ũrĩa wĩkaga maũndũ mũthingu na kwariaragia ũhoro wa ma. Ũrĩa wa ngoro yake mũndũ ũtarĩ na njamba rũrĩmĩ-inĩ rwake. Arĩa marĩ na ngoro theru magatũũrania arĩa marĩ theru magatũũrania na Mwathani. Na ekaga mũthiritũ wehũru kana kahoya kiugo gĩa kũmenereria mũndũ ũngĩ wa itũũra. Maitho-inĩ make mũrau nĩ gũthemba kĩrũrũ ĩke. No arĩa etigĩri Mwathani nĩo ekereire. Arĩa magatũũrania na Mwathani. Arĩa marĩ na ngoro theru magatũũrania ndoranagĩra mbia ciake
nyogereri na ndangĩiyũkia kĩrĩa gũtũma mene mũndũ tarĩ mwĩhia ũrĩa ũrũmagia mĩtugo ĩyo ndarĩ ingo angĩnyenyeka arĩa marĩ ngoro theru magatũrania na Mwathani arĩa guthoma marũa ma mũthure Paul kũrĩ andũ a Korosai. Ariũ a ithe witũ, nĩ gũkena ngenaga nĩ ũndũ wa mĩnyamaro ĩrĩa nyamaragio nayo nĩ ũndũ wanyu, na nĩ hingagia thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa mwene matigari ma thĩna marĩa Kristo athĩnirio namo, ngamahingia nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake, nĩguo kanitha. Naguo nĩguo ndatuirwo ndungata yaguo kũringana na wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai wa kũmũroraga, nĩgetha ngahingie ũhunjia wa ũhoro wa Ngai. Naguo ũhoro ũcio no ũrĩa watũire hitho-inĩ kuma agu na agu, o njiaro-inĩ ciothe. No rĩu nĩ ũguũrĩirio andũ ake amũre, o arĩa Ngai onirie arĩ wega amamenyithie ũrĩa ũhoro ũcio wa hitho ũingĩhĩirio riri kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, na nĩguo atĩ Kristo nĩ atũũraga thĩinĩ wanyu, arĩ we kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkagĩa na riri. Ũcio nĩwe tũhunjagia ũhoro wake, tũgagĩtaaraga mũndũ o wothe, o tũkĩrutaga mũndũ o wothe twĩna ũũgĩ wothe, na nĩgetha tũkarũgamia mũndũ o wothe agĩrĩire kũna thĩinĩ wa Kristo. Kiugo kĩa Mwathani. Boro wa Injili. Gũkenarĩ nĩ arĩa maiguaga ũhoro wa Ngai na ngoro thingu na njega, makaũikaria ndũkore, na magaciaraga maciaro magĩkiragĩrĩria. Haleluya. Hallelujah, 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 hallelujah. Mwathani aloikala na inyuĩ. Gũthoma gĩcunjĩ kĩa Injili theru tũrĩa andĩkĩtwo nĩ mũthure Luka. Ndĩrathoma Injili ya Luka 10
mwari wa 38 kinyagia 42. Hĩndĩ ĩyo Yesu agĩtonya itũũra-inĩ rĩmwe, na mũtumia ũmwe wetagwo Maritha akĩmwagagota ũgeni nyũmba-inĩ yake. Nake arĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Maria, nake nĩaikarĩte thĩ magũrũ-inĩ ma Mwathani agĩthikĩrĩria ũrĩa oigaga. Nowe Maria nĩahangaga mũno akĩmathĩra andũ aingĩ. Agĩũka harĩ Yesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani, kaĩ ũtakwĩyũria atĩ mwarĩ wa maitũ nĩandigĩte ndĩmũmathĩre ndĩ nyiki? Ndũkĩmwĩre andeithie. Nowe Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, Martha, Martha, nĩũratangĩka no kenyarira nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, no ũndũ ũmwe ũbataranĩtie, na rĩrĩ, Maria nĩethurĩire rwĩga rũrĩa rwega, rũrĩa atakatunywo. Ĩyo nĩyo Injili theru ya Mwathani. Talo mowone ũrĩa Ngai ekĩte wone, ayale hamwe ake lolaila mo ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai ale hamwe na andũ ake. Kambo wa Mwathani, Ngai ale hamwe na andũ ake. Rĩu no gwathĩka, Ngai ale hamwe na andũ ake. Ngai ale hamwe na andũ ake. Wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai ale hamwe na andũ ake. Wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai ale hamwe na andũ ake. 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 Ala irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai ale hamwe na andũ ake. Lola irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai ale hamwe na andũ ake. Asanteni sana kwaya, tupigie kwaya makofi. Agendia mwako hamwe mahoya-inĩ. Kristo ende ũmũthĩ tũcereirwo ciĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na arĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana ũtũcereire, ona ithuĩ tũrakũngũĩra ũtugi, ũtana na ũrata wa Ngai harĩ ũtũũro-inĩ witũ. Na nĩguo twakorwo tũgĩthomerwo na twainĩrwo wega nĩ arĩa matũthomera na matũinĩra, tũmahũrĩre rũhĩ. Asanteni sana, mmetusomea vizuri sana. Akristo ende mathomo ma mũthenya wa ũmũthĩ mararũmĩrĩra marĩa twathomaga mũthenya wa Sunday. Mũthenya wa Sunday twaiguire igũrũ rĩa mũtumia, nĩ twaiguire igũrũ rĩa Mũsamaria mwema. Na mũthenya wa ũmũthĩ twaigua
Yesu agĩtugwo nĩ atumia erĩ kana airĩtu erĩ, Maria na Martha nyũmba-inĩ yake. Na thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere nĩ twaigua Ibrahimu, na tugaga Ibrahimu nĩwe ithe witũ wa wĩtĩkia, na nĩendete Ngai mũno na nĩamwĩhokete, o toguo Maritha na Maria mehokete Ngai na magatuĩka arata ake. Na ithe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũraririkanio tũkorwo tũrĩ atana, nĩ tũraririkanio tũkorwo twĩna ũtugi, na nĩ tũraririkanio ũrata nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũtũũro-inĩ witũ, tondũ arata makoragwo ho matũteithie, arata makoragwo ho matũnyitĩrĩre, arata makoragwo ho makorwo magĩtũhoera. Na nĩkĩo twaigua ona Ibrahimu arĩ mũrata wa Ngai, na twaigua Ibrahimu maikarĩte na mũtumia wake ũrĩa wetagwo Sara. Nĩ monire andũ atatũ, andũ matamoĩ, andũ marĩ ageni kũrĩ o, na mamona marĩ o haraihu. Ibrahimu nĩ aumire harĩa arĩ na akĩmatuga ũgeni, na akĩra Sara, ũka thiĩ ũkamarugĩre kĩ? Mũgate, no marehere maĩ manyue. Na nĩ makenire mũno, na nĩ moririe atĩrĩrĩ, Sara eha? Makĩria Sara eha tondũ nĩ moĩ mũciĩ ũyũ warĩ mũciĩ warĩ na thĩna, tondũ Sara nĩ aikarĩte mĩaka mĩingĩ magĩetha mwana no mationete mwana. Na twaigua Sara arĩ na mĩaka 90 na Ibrahimu arĩ na mĩaka igana? 100. Na twaigua aya atatũ marĩ araika, na makiuma mũciĩ ũcio nĩ mamatigĩire irathimo, o toguo niĩ nawe tũreheirwo irathimo nĩ TV ya Inoro. Na magĩtigĩrwo irathimo makĩrwo atĩrĩrĩ, thutha wa mĩeri 9 nĩ tũgacera thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na nĩ gũgakorwo na gĩkeno. Ona gũtuĩka ũrĩ wa mĩaka 90 nĩ ũkagĩa na kana, na kana kau nĩ gagacokire gagĩciarwo kahĩĩ karĩa getagwo Isaka. Na mathiaga kũndũ gwĩtagwo Sodom na Gomora, na angĩkorwo mwana igua Sodom na Gomora, kũu nĩkuo mathiaga. Na Ibrahimu akĩmathaitha mũno akĩmera atĩrĩrĩ, mũtigathiĩ kũmina Sodom na Gomora. No makĩrwo atĩ kũngĩoneka andũ 10 ega, itũũra rĩu tũtikũrĩmina. No nĩ tũigua itũũra rĩu nĩ rĩaminirwo, no nĩ harĩ arĩa rĩngĩ mataminirwo, arĩ ũmwe wetagwo Loti, tondũ arĩ mũihwa wa Ibrahimu. Na nĩ twĩ mũihwa nũ? Mũihwa tugaga nĩ nephew na gĩthũngũ. Na nĩkĩo twaigua Kristo ende Ibrahimu arĩ mũndũ wetĩkĩtie Ngai mũno, na arĩ mũrata wa Ngai. Na nĩkĩo niĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ tũraririkanio tũkorwo tũrĩ arata Ngai, na tũrĩ arata Ngai tũkorwo tũrĩ arata andũ arĩa angĩ tũkoragwo twĩ nao. Rĩu kwa mũhano, rĩrĩa tũgũthiĩ ũthoni, rĩngĩ nĩ tugaga nĩ ngwĩta ithiang'ania na ithiang'ania na ithiang'ania, na nĩ ngwĩta nyinang'ania na nyinang'ania na nyinang'ania. No ithiang'ania ndingĩmwĩta nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Nyinang'ania ndingĩmwĩta tondũ twathiĩ nĩ agũka gũtũcambia tũmũkumie Yesu Kristo, nĩ agũceneneka. Ithiang'ania thiĩ, ndagũthiĩ kũhota kwaria. Na nĩkĩo Kristo ende ũmũthĩ tũrakũngũĩra ũtana wa Ngai, ũtugi wa Ngai, ũrata wa Ngai, na ũrata ithuĩ twĩ ta andũ kũrĩ arĩa twĩ nao. Na arata arĩa tũkoragwo twĩ nao wa Kristo ende nĩ arata agũtũnyitĩrĩra, ti arata agũtũgũithia. Na nĩkuo twathomerwo na twaigua wega mũno atĩ arata arĩa tũkoragwo nao nĩ twathomerwo na twaigua twerwo wega thĩinĩ wa thaburi ya gũcokerithia ya kuga Mwathani ũhe ngoro theru. Na nĩkĩo niĩ nawe tũrerwo tũkorwo twĩ na ngoro theru. Ũngĩkorwo ũrĩ na mũrata ũrĩ na ngoro theru, nĩ ũkoragwo ũrĩ na gĩkeno. Na nĩkĩo twerwo atĩrĩrĩ, arĩa marĩ na ngoro theru nĩ makona ũũ? Arĩa matarĩ na ngoro theru nĩ makona ũũ? Shaitani, tũmũkumie Yesu Kristo. Na nĩkĩo tũrerwo tũkorwo twĩ na ngoro theru, nĩgetha niĩ nawe tũkona Ngai. No ingĩkorwo nditarĩ na ngoro theru,
ngona o Shaitani. Na nikio Kristo ende reke ona thiini wa mucii ngorwo na ngoro theru. Na ni hari muhano na tuheanaga tukauga maita maingi. Ta riu tondu ithuĩ nĩ tũrĩ magacai gũkũ gwitũ. Muthuri angĩkorwo na ngoro theru na mutumia wake ũrĩa maikanagia nake mucii nĩ mathiaga kũgĩra mbeca kĩ hamwe. Tumukumia Yesu Kristo. Nĩ mathiaga kũgĩra mbeca hamwe. Na mathiĩ kũgĩra mbeca hamwe makinya bengi. Muthuri akanengera mutumia akamwĩraga thiaga na ici nĩ ngũka baadaye. No ngĩkorwo muthuri ndarĩ na ngoro theru eraga mutumia ikara muciĩ nĩ ngwĩka atĩa. Na rĩngĩ ahota gũikara thikũ igĩrĩ kana ithatũ arĩa atarĩeka atĩa atarĩ acoka. Na nĩkĩo Kristo tugaga ngemi ciumaga na kĩ na muciĩ. Tũtingĩhota kwenda andũ arĩa angĩ, tũtingĩhota kũgĩa na arata angĩ angĩkorwo andũ arĩa twĩ nao muciĩ ti arata aitũ. Andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ arata mbere ni arĩa tũikaraga nao. Muthuri ũcio waku, mutumia ũcio waku, ciana icio ciaku, ona ũcio mũriganĩtie nake akorwo arĩ mũrata. Na tuonanagia ũrata witũ na ciĩko, to kwaria na kanua. Ta rĩu mũrata angĩkwĩra ndiraigua wega, ndũngĩmwĩra nĩ ndĩũka gũkuona, nĩ ũkuoya magũrũ ũthiĩ ũgĩake atĩa ũkamuone. Ũcio nĩ ũmenyaga nĩ mũrata waku. Na mũrata waku nĩ akwendagĩra maũndũ mega. Rĩu ũngĩra mũrata waku nĩ ndĩratanaheirwo na gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ, mũrata ũcio nĩ akaugaga Ngai ake atĩa arathimwo. No angĩkorwo ti mũrata mwega na ngoro njũru nĩ akũiguagĩra kĩ rũcio ũngĩtiga kũnjiguĩra ũiru. Nĩ tũrerwo tũtige kũiguanĩra ũiru wa Kristo ende, tũtuĩke kĩ andũ atana. Na twaheo ngerekano ĩngĩ ya Kristo ende igũrũ rĩa Martha na Maria. Na nĩ maĩ na mwanake wao wetagwo Lazarus. Na Yesu Kristo nĩ aceragĩra mũciĩ ũcio o ta ũrĩa niĩ nawe tũceragĩra mĩciĩ ya arata aitũ. Na nĩtwaigua ũrĩa Yesu maita maingĩ nĩ ahĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na nĩ atugagwo. Na niĩ nawe a Kristo ende reke tũkorwo tũrĩ arata a Yesu Kristo. Na ũrata ũcio ũkorwo ũkĩoneka thĩinĩ wa itũũra, ona thĩinĩ wa mwaki, ona thĩinĩ wa kwaya itũ, ona thĩinĩ wa CMA, thĩinĩ wa CWA, ona ũkorwo ũkĩoneka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. A Kristo ende nĩ tũrerwo tũkorwo tũrĩ rũtugi, tũkorwo twĩ na ũtana, ona rĩrĩa tũkũruta na to mbeca tu, tondũ maita maingĩ tũiguaga ũhoro wa tana tũgeciria no mbeca. Kinya ona mathaa maitũ, kinya ona meciria maitũ, ũcio nĩ ũtana. Na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩ, waheana na kamenio kagaĩrwo nako no marathime tĩrĩro moiganano mwathani moe no marathime heana mwathani moe no marathime rehema tega mbele yaku we mwathani mĩthithino ya mĩgũnda itũ ndagũtegera mwathani no marathime mwathani moe marathime. Tũreo tũtuĩke kĩ atana, tũtanaheria andũ arĩa angĩ, tũtuĩke andũ atugi. Hĩndĩ ĩmwe ndathire gũcerera mũciĩ ũmwe, na ndathiĩte gũcerera mũciĩ warĩ na atumia igana. Tũmũkumie Yesu Kristo atĩ atumia igana. No ndathiĩ mũciĩ ũcio ũrĩ mũtumia ũrĩa waumĩte na gwitũ ũrĩa ndoĩ ndiamũkorire. Ngĩkora mũtumia ũcio ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩ, gũkũ gwitũ rĩ, ũrĩa tũikaraga rĩ, mũtumia ũcio tũkorwo tũikĩte nake thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, mũthuri wake ikaraga Mombatha. Tũmũkumie Yesu Kristo atĩ ikaraga kĩ Mombatha. Na ũcio umĩte na kũu kwanyu ũkĩte gũcerera Mombatha, tondũ tũcenjanagia mwaka o mwaka. Rĩu mwaka ũcio ũngĩ niĩ ndathiĩte Mombatha tũgĩikara na mũthuri mwaka ũmwe. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ndĩona athuri mandorete wega mũno haha.
mwaka ũcio ũngĩ wathirire nĩ ndarĩ kĩ ndarĩ Mũbatha na mwaka ũyũ nĩ ndigĩtwo gũkũ na ciana na mwaka ũrĩa ũngĩ mwaka ũyũ wathira ũcio ũngĩ nĩ ngacoka Mũbatha nake ũcio ũngĩ oke ambate ikare na kĩ na ciana no kĩndũ kĩrĩa kĩangenirie tigũtuĩka atĩ marĩ erĩ mũciĩ kana atatũ acha mũtumia ũcio nĩ anyamũkĩrire wega mũno ona gũtuĩka ndanjũĩ akĩnduga wega akĩharĩria irio akĩthĩnjĩra ngũkũ na ngĩigua ndakena na akĩnyumagaria tũmũkumie Yesu Kristo twĩyũria atĩrĩrĩ atumia tũmũkumie Yesu Kristo ko nĩ mũndũ ũngĩ wokire twĩyũrie ndĩ handũ ta hau no ndĩmũtuge na nĩkĩo tũrerwo Kristo ende rekei ona ithuĩ tũtuĩke andũ gwĩka atĩa agũtugana na andũ akwenda andũ angĩ na twarĩa tu tũĩ ona rĩa twekete atĩa tũtoĩ na nĩkĩo tugaga atĩ ona itũũra rĩagĩra nĩ ithuĩ othe tweka atĩa twagĩra ta rĩu no mwaka hakorwo harĩ na gĩtũmi nĩkĩ Inoro nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno Inoro mangĩrathire no marauga nĩ magwĩka atĩa rĩngĩ nĩ kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũramarĩirie nĩ kũrĩ mũndũ ũmamenyete wĩra ũrĩa mwega mararuta arauga reke moke macereke gũkũ gwitũ ona gũtuĩka matiĩkĩte atĩa matitũĩ na nĩkĩo na ithuĩ tũrerwo atĩrĩrĩa Kristo ende ona arĩa maikaraga gũkũ gwitũ itũũra-inĩ ndũkauge ũcio ti mwana waku ndũkauge ũcio ti mũthuri wakwa ndũkauge ũcio ti mwanake wakwa acha reke tũtuĩke andũ atana reke tũteithanie to tugaga kwa mũhano ona itũũra ritũ aciana cingĩthoma itũũra ritũ rĩngĩthiĩ na mbere nĩ idathiĩ na kĩ na mbere koguo Kristo ende rekei ona ithuĩ tũteithie ona arĩa rĩngĩ arwaru arĩa matehotete arĩa mena mathĩna na wa mũico ngĩrĩkia Kristo ende ona arĩa manyuaga kĩ njohi na kĩ na bangi tũmũkumie Yesu Kristo ona ũtũmahoere na tũmateithie na tũhoere mĩciĩ itũ mũno Kristo ende na ndĩrauga ũguo ngĩaria ndĩ thĩinĩ wa TV ya Inoro mĩciĩ nĩ ĩthũkĩtio nĩ kĩ nĩ njohi mĩciĩ nĩ ĩthũkĩtio nĩ njohi na tũhoe mũno nĩ ũndũ wa ciana citũ tondũ rĩrĩa anake anini makũnyua njohi rĩrĩa ciana ici nini tũkũnyua njohi tũtirĩ na kĩ tũtirĩ na rũciũ na koguo tũhoe mũno nĩ ũndũ wa mathĩna macio marĩ thĩinĩ wa matũũra maitũ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩgetha mathĩna macio marĩ kuo mathĩna ma wagi mathĩna ma ũnyui wa njohi mathĩna wa ũnyui wa bangi mathĩna rĩngĩ matũkoraga thĩinĩ wa mũciĩ ona ũkona rĩngĩ mũciĩ nĩ kũragĩa na mathĩna ma mĩthemba mĩingĩ rekei tũhoe nĩgetha mathĩna macio meke atĩa mathire na nĩgetha tũgĩe na irathimo na Ngai athiĩ na mbere na gũtũteithia na ateithie kanitha ĩno itũ ateithie parish itũ ateithie bũrũri witũ tondũ bũrũri wa Kenya wagĩra nĩ ithuĩ tweka atĩa twagĩra bũrũri wa Kenya wathũka nĩ ithuĩ tweka atĩa twathũka koguo rekei tũhoere mĩciĩ itũ tũhoere bũrũri witũ tondũ tugaga mĩciĩ mĩega kanitha kĩ njega athuri ega mĩciĩ kĩ mĩega atumia ega mĩciĩ mĩega ciana njega mĩciĩ mĩega na bũrũri kĩ mĩega nĩ tũmũkumie Yesu Kristo agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ rekei tũrũgame tumbũre nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũmwe mwana wa Ngai wa mũmwe Ngai kuma kwa Ngai ũtheri kuma ũtheri wa mũgĩrĩ ũmwe na ithe wombithirie indo ciothe na nĩguo tũkahonoka na agĩtuĩka mũndũ nĩ ũndũ witũ Ponso Pilato agĩathana ithatũ na ndagacoka rĩngĩ ndagagoria wa ithe ndagacoka rĩngĩ na ũthamaki gũtuĩra ega na
nene wake ndũgathira mũheani ũtũũro na ũgocanagĩrio ũrĩa warithie na arithi na kanitha ĩmwe theru nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mwene mahoya ma kĩrĩndĩ. Ariũ a Ithe witũ, na ũtheri wake ũtũmũrĩkĩre hingo ciothe. Ngai ũcio ũtũheaga mĩciĩ, Ngai ũcio ũtũheaga bũrũri, atũhe rwendo, atũhe ũtugi na atũhe ũrata mwega. Rekei tũhoe tũkiugaga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Tũkire nyũmba yaku Mwathani gũcokeria rĩĩtwa rĩaku ngatho na gũgũkumia nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ ĩrĩa watũheire Mwathani, tũhe thayũ hamwe na ciana citũ iria inyagarĩrĩkĩire maũndũ-inĩ moru. Jehova Ngai, mateithie Mwathani na ũmacokie rũũru-inĩ rwaku. Tũkiuga Mwathani twagũthaitha. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Tũhoere kanitha. Mwathani Ngai witũ nĩ tuoka mbere yaku tũgĩtega kanitha witũ, tũgĩtega baba mũtheru, athikabu, abatĩrĩ na andũ othe a ndaraca ciothe cia kanitha, gũkũhoya thayũ na wendani na ũrũmwe thĩinĩ wa kanitha witũ. Mwathani ũtũigue. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Kũhoera bũrũri. Mwathani tũragũcokeria ngatho nĩ bũrũri mwega wĩna bũthi ũtũhete wa Kenya. Tũrahoera atongoria othe, aikari akuo Mwathani, ona mahiũ marĩa ũtũhete na mĩgũnda tũteithie kũmĩramata. Mwathani ũtũigue. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Nĩngũkũgeithia Maria, Mwathani arĩ nawe, wore mũrathime, na Yesu mũciari wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũthee nyina wa Ngai, na ihinda rĩa gũkua gwitũ. We Mwathani Ngai wa waragania na thayũ, tũhe ngoro kũigua mũgambo waku, nĩguo tũhotage kwehera tũtegũtigithĩria. Na twakũũgwo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ, no tũikare thĩ nĩ hĩndĩ ya matega. Tũgĩthiaga na mbere, wathiĩ na mbere, nĩ tũrera erorerwa kana arĩa maratwĩrorera na TV
Mundu ngienda kuruta sadaka yake ena mba ekirwo hau TV-inĩ hau kĩanda kana hau thĩ, ũguo mũndũ no ahũthĩre namba ĩyo, ũcio nĩ mũramĩona 522 599 6907. Mũndũ no ahũthĩre namba ĩyo na arute sadaka yake nĩgetha tũnyitanĩre thĩinĩ wa igongona rĩrĩ twĩ hamwe ithuothe. Thengiũ.
Kanitha ĩragwo nĩ mũhothi. Mũndũ nĩakĩrehe kĩrĩa kĩona. Na tũmũĩ Mwathani aciamũkĩre. Na thutha tũmũria tũrathime. Matega maitũ. Mwathani nĩtũrĩtwagũrehera. Twakũria mamũkĩre na maitĩrĩrie. Aciaria aitũ. Mwathani rĩu nĩtwakũrehere. Twakũria mamũkĩre no maitĩrĩrie ndathimi. Ona thotitũ. Mwathani rĩu nĩtwakũrehere. Twakũria mamũkĩre no maitĩrĩrie ndathimi. Na athani aitũ. Mwathani aitũ. Mwathani rĩu nĩtwakũrehere. Twakũria mamũkĩre no maitĩrĩrie. Mĩhang'o itũ. Twakĩra maitũ. Mwathani rĩu nĩtwakũrehere. Twakũria mamũkĩre no maitĩrĩrie. Meciria maitũ. Maina maitũ. Mwathani rĩu nĩtwakũrehere. Twakũria mamũkĩre no maitĩrĩrie. Matega maitũ. Maya twarehe. Mwathani rĩu nĩtwakũrehere. Twakũria mamũkĩre no maitĩrĩrie. Aciari aitũ. Na ciana citũ. Mwathani rĩu nĩtwakũrehere. Twakũria mamũkĩre no maitĩrĩrie. Ona thũ citũ. Na arata aitũ. Mwathani rĩu nĩtwakũrehere. Twakũria mamũkĩre no maitĩrĩrie. Na athani aitũ. Na aguni aitũ. Mwathani rĩu nĩtwakũrehere. Twakũria mamũkĩre no maitĩrĩrie. Mĩhang'o itũ. Mawĩra maitũ. Mwathani rĩu nĩtwakũrehere. Twakũria mamũkĩre no maitĩrĩrie. Meciria maitũ. Magetha maitũ. Mwathani rĩu nĩtwakũrehere. Twakũria mamũkĩre no maitĩrĩrie ndathimi. Haya
hoyai akristo ende nigetha itega rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Ngai Ithe kĩhoti yothe. Nĩ tũhoe. We Ngai we nĩwe wĩiguithanĩtie magongona marĩa ma tene ma mĩthemba mĩingĩ thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩ rĩmwe ithĩngũ. Tũkĩgerera ithuĩ ndungata ciaku njĩtĩkia ũrathime o ta ũrĩa ũrathimirie igongona rĩa Abili, nĩguo kĩrĩa mũndũ akwĩrutĩra gĩkumio na kĩo gĩtũteithie ithuothe nĩ ũndũ wa kũhonoka. Na twaũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ambatia ngoro cianyu. Nĩtũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto nĩ ũndũ mwagĩ ũteithagia ũhonokia. Tũkũgatha hingo ciothe na kũndũ guothe. We Ithe mũtheru na njĩra ya mwana waku mwende Yesu Kristo. Uge waku ũrombire indo ciothe na njĩra yaguo. Ũrĩa tũrekeirie mũhonokia na mũkũũri. Akĩgĩa mwĩrĩ na hinya wa muoyo mũtheru na agĩciarwo nĩ Maria thingi. Ũrĩa akĩhingia endu waku na ekwanĩra kĩrĩndĩ gĩtheru. Nĩ atambũrũkirie moko make agĩtandiũrwo. Nĩguo eherie gĩkuũ na onanie iriũka. Na kwa ũguo hamwe na araika na atheru othe nĩtũkwanĩra ũkumio waku na kayũ kamwe tũkĩinaga. Ti-itherũ ũrĩ mũtheru we Mwathani gĩthima kĩa ũtheru wothe. Agĩrĩria twagũthaitha matega mama na ndathimi cia muoyo mũtheru nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Yesu Kristo. We rĩrĩa akunyarĩta ndiũrũ akĩendaga nĩoire mũgate na agĩcokia ngatho akĩwenyũranga akĩnengera arũmĩrĩri ake akiuga,
oyani na mũrĩ inyuĩ othe amwe nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. Oguo marĩkia kũrĩa kĩoya na gĩkombe na agĩcokia ngatho rĩngĩ, akĩnengera arũmĩrĩri ake akiuga, oyani na mũmenye inyuĩ othe, amu gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ, rĩaitwo nĩ ũndũ wanyu na andũ othe nĩ ũndũ wa rĩoera rĩa mawĩhia. Ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. We Mwathani nĩ tũkwanĩra nĩ wakuire, kwa ũguo tũkĩkana ikwa na iriũka rĩake Mwathani, nĩ tũgũtegera mũgato wa ũtũ na gĩkombe kĩa ũhonokia. Tũkũgathage tondũ watwĩtĩkia tũikare harĩ we ona harĩa tũtagĩrĩirwo na tũgũtungatage. Na nĩtũgũthaithana wĩnyihia atĩ twamũkĩte mwĩrĩ na thakame ya Kristo, tũcokanĩrĩrio nĩ muoyo mũtheru tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani, ririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩinĩ wa thĩ yothe, na ũmĩrũmie thĩinĩ wa rwendano, o hamwe na baba mũtheru witũ Leo wa 14, mũthikabu witũ Philip, athikabu ateithĩrĩria David na Simon Peter na abatĩrĩ othe. Ona ningĩ ririkana ariũ a ithe witũ arĩa makomie mehokete kũriũka, hamwe na arĩa marĩkĩtie gũkua, nao mamũkĩre thĩinĩ wa ũthiũ waku. Ithuĩ thetha nĩ tũgũthaitha nĩguo twagĩo nĩ ũtũũro ũtathiraga, hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai Thingi Maria, na arekio na atheru othe arĩa maũkenie marĩ gũkũ thĩ, nĩguo tũgũkumia tũkũgathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake, we Ngai ithe kĩhoti othe, nĩ ũkumagio na ũkũmio wothe, mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Torĩa tuonetio twathĩtwo nĩ Mwathani, nĩ tũkwĩyũmĩrĩria kuuga, Baba witũ ũrĩ igũrũ, ũrĩa ũkwenda ũrĩ kũu, ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no ũtuohere mawĩhia maitũ, tuonokie twagũthaitha Mwathani maũndũ-inĩ mothe, wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia, na tũtagwĩtigĩra kĩ kana kĩ, twetĩkĩre twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo, ona hinya ona Mwathani Yesu Kristo, wewe ndiye rĩkĩaku nĩ ngũmũtigĩra thayũ, nĩ ngũmũhe thayũ wakwa, ndũkarore mawĩhia maitũ no wĩtĩkia kanitha yaku, na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria, we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ hingo ciothe. Rekei tũgeithanie ngeithi cia thayũ.
akristo ende gukena ri ni ametio cia mwathani onei gaturumeka ngai onei uria thengagia maehia mathi we mwathani onye gwakwa no atigwa mugamu
twakushukuru. Asante kwa wema wako. Asante. Asante twakushukuru. Asante kwa wema wako. Asante twakushukuru Bwana Yesu. Asante. Tupigie kwaya makofi. Asante sana. Thank you very much. Nituhoe. We Mwathani tukuhoya ati igongona riri ritheru riria twarikia gukurutira o hamwe riturehere ugima wa mwiri na muoyo niguo tukoragwo tunyitaine nawe hindi ciothe na rwendano na tuhote guciara maciaro ma gutura hindi ciothe. Twakuhoya uguo ni undu wa Kristo Mwathani witu. Mwathani aroikara na inyue. Ona mwakoro yaku. Ngai kĩhoti othe nĩ amũrathime Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Rekei tũthiĩ na thayũ wa Kristo. Igongona ritũ rĩa mitha nĩ rĩathira. Mũgĩe na Sunday njega. Happy Sunday. Happy Sunday.
tuketi, tunaweza keti. Asanteni sana, tunaweza keti. Tuikare thĩ. Thank you muno father. Harĩ na mũrutwo wathomithirie haha aranjĩra for a very long time nĩ hĩndĩ mwacemania na father ũrĩa wamũthomithagia university, auga nĩ akena mũno nĩ ũndũ wa mahunjio maku mega, etagwo Anthony Njogu, auga nĩ akenete. Acio nĩ arĩa marathiĩ na mbere magĩtũroragĩra mũtambo-inĩ wa YouTube. Nake Fidelis Njoroge akauga nĩonete kĩhurũko tondũ kiumia nĩona hagũkorogwo agĩthiaga mitha ngwĩciria ũcio ambĩrĩria gũtũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Jane Mwangi nake kũrĩa Sweden arauga tũnyitanĩire na inyuĩ ĩmwe kwa ĩmwe, thengio mũno. Samuel Olek arakauga aratwĩrora kuma Ndũndũ. Susan Wanjiru nake arauga already mũciĩ. Martin Kimani kũrĩa Australia akauga live and clear, thank you muno. Jerry Cynthia akauga nake Kĩmbo na nĩkuo aratwĩrorera, akauga kwaya moina wega pio ndariganĩrwo nĩ kũhĩhia mandathi. Susan Wanjiru nake kũrĩa Oman akauga Ngai amũrathime. Charles Buthia akauga Mwarimũ Ndũng'ũ ndũrahĩtia noti oro nemwe. Anthony Njogu nake akauga happy anniversary, ati nĩ akena mũno nĩ kuona mũrutani wake wa kũrĩa university. Ruth Nyokabi auga wow. Nake harĩ ũreĩta Ras Oscar auga kwaya na keyboard iratwarana wega, mũndũ ndangĩcũnga kana ahĩtwo nĩ toro. Zabron Njũgũna akauga ũnene wa Kristo ũroka. Njoki Mbogo aratwĩrorera Ukraine. Acio nangĩ makĩria ma 583 nĩ arĩa marathiĩ na mbere magĩtwĩroragĩra kana matwarana na igongona ritũ rĩa mitha mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma hau nĩ kũrĩ na arĩa mandĩkĩte message ĩmwe kwa ĩmwe mũtambo-inĩ. Haki mwarĩ wa Gathirwa ena ndemano arauga nĩona arata ake aingĩ gũkũ no angĩ nĩ mamũtigire atĩ ndamonaga kwa ihinda rĩrĩ, no akauga nĩ ageithia arata arĩa mamũnyitĩrĩire na makoretwo nake hĩndĩ ciothe. Joseph Bothi akauga ageithĩrio mathainĩrũ, etagwo Beatrice Mũthoni wa Home kũrĩa Nyĩrĩ. Koguo nake Kagenyi wa Marimari kũrĩa Charagita aracokia ngatho, akanjĩra njĩre mũhũri wa mbica wĩtagwo Kabirũ atĩ marĩ nake mũthenya wa kiumia kũrĩa Ndũndũri. Lucy Njũgũna kũrĩa Mũtomo nake arauga ageithĩrio Ken wa Mbarĩ kana wa Mbari nĩ amuona gũkũ kanitha-inĩ na nĩ wega mũno atĩ nĩ aririkana kũrĩa okaga arĩ kũrĩa thukuru wa Ũceke-inĩ. Wĩ mwega, ta rũgama ũtwĩre nĩ ũrĩ mũrata? Ndĩ mũrata, mũrata my sister kũrĩa Jeremani, ũndũ wa gũtũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa mbiru cia my sister. Aiguĩte ũru, nĩ ngenete mũno nĩwe, nĩ ndĩmwendete na airĩtu aitũ othe ndĩmendete. Yes. Koguo mũrata ũcio waku nĩwe sister agĩgũteithia wega mũno, ngakena mũno na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Twĩre wĩtagwo atĩa tondũ ndaramenya we wĩũ no gũkuona arakuona. Sawa. Niĩ njĩtagwo Gerard wa Ero wa Ndego na gũkũ nĩkuo gwitũ Mũndoro, hamwe na kwaya ĩrĩa ya Mũndoro. Niĩ deputy moderator wa kwaya. Na hau ndũngĩtĩa. Hau kwaya nĩ oka wega mũno. We nĩ ũrĩ mũrata? Nĩ atĩ ekire ũguo tũraga ũririkanaga? Mũrata ũcio wakwa rĩ atũraga njĩrĩte nĩ anyendete nginya ũmũthĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mega gwĩkagĩra mau ona kwĩra nĩ akwendete? Na wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Elizabeth Mũmbi. Mũrata ũcio wakwa nĩ mũthuri wakwa, megũkũ kanitha-inĩ harĩa arĩ nĩ ndĩramuona na nĩ anjĩkĩire maũndũ maingĩ mũno, nĩ anjĩkagĩra maũndũ maingĩ mũno na nĩ andehire haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ na akĩonia andũ aya othe atĩ ndĩ mũrata wake na tũkĩnyitithanio na ũhiki. Hau nĩ hega mũno. Kristo nĩ arĩ na mũrata tondũ nĩkĩo athire gũcera kwa Lazaro na agĩkora Maria na Martha. Na Martha nĩ ũnyitire ũrĩa ekaga? Nĩ nyitire ũrĩa ekaga. Maria arĩ ha na Martha arĩ ha? Maria enyitĩire kiugo kĩa Kristo nake Martha endagwo agĩe na mĩhang'o ya gũkũ thĩ. Ta mũrata waku ũrĩkũ? Mũrata wakwa nĩ mũthuri wakwa, nĩ andeithĩrĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, kũrera ciana na maũndũ maingĩ nginya hau tũkinyĩte. Nĩ kũrĩ angĩ arata arĩa mũnyitanagĩra nao maũndũ-inĩ ma gũkũ thĩ? Hihi tiga mũthuri waku nĩ arata arĩkũ angĩ? Nĩ he mũrata ũngĩ wĩtagwo Susan Wairimũ, mwĩrikia na nĩ wa Karatũ. Nĩ andiragĩrĩra mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa
na nĩ ndĩmwendete mũno tondũ hĩndĩ ya mathĩna kana hĩndĩ ĩrĩa ndĩraigua nyinamĩte nĩ okaga na tũgacokania na akanjokia thayũ. ndenda twaranĩrĩra mũtumia wa Cinda Mbiri ũyũ tondũ njũĩ nĩ arĩ arata aingĩ. Mũrata waku wa mbere nĩ ũrĩkũ? My best friend in this world etagwo Charles Gĩcia Matheri, na ndĩramuona haha ũguo. Na nĩ andehire mbere ya kĩgo, aokire gwitũ kahata akĩngua kwa baba witũ na akĩndehe mbere ya kĩgongona. Nĩ atũrĩte anyendete na akenda ciana citũ, nĩ atũteithagia, atũrũmbũyagia, ndiũ ingiuga atĩa. Harĩ Maritha nake wamwĩta igongona gwaku kwĩna irugarĩ, nĩwe ũgũbangagĩra, nĩwe ũkũroraga mũgwete. Naomi Mũmbi Kuria, Jane Nyambura Kamau, Esther wa Rũgũrũ Kuria na angĩ aingĩ, na nĩ tũteithanagia. Na he mũrata ũngĩ wakwa nĩ mũiru wakwa, hĩndĩ ndarĩ mũrwaru akĩnduta Kenyatta, etagwo Mary Muthoni Kairũ, aikaraga Kĩrĩrĩcua. Andutire Kenyatta akĩndwaraga gwake hĩndĩ ĩyo maikaraga kũrĩa Kasarani, agĩcoka akĩiyĩra mwana wakwa wa cuka gũkũ gĩcagi, rĩu atũroraga ithuerĩ na mwana wakwa kũu. May God bless her na mũthuri wake, my brother in law Peter Kairũ, ndakoretwo akĩigua wega nĩ ũndũ wa gĩko kĩu ekire, ngathaitha Ngai ahonie my brother in law. Thengio mũno. Ũrandora ta wĩna mũrata kana we wĩna thũ? Aca ndirĩ na thũ. Mũrata wakwa nĩ Agnes Wairimũ, na ndĩramuona kanitha ĩno, nĩwe njĩtaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna, na nĩ ahoreragia ngoro yakwa, na nĩ ndĩna mũrata ũngĩ ũgwĩtwo Gacambi, na nĩ mahoreragia ngoro yakwa rĩrĩa ndĩraigua ndĩna mathĩna. Na nĩ ngwenda kuga ũhoro wa mami witũ nake kanitha ĩno, Pauline Njoku wa Macharia. Kamahe ndũmĩrĩri nĩ gũkorwo marĩ arata ega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndĩrenda kũmera maikare mamenyereire o ũguo mamenyereire ũrata ũcio na magakiragĩrĩria, nĩ tondũ nĩ tũtũrĩte twĩna ũrata ũcio kuma tene nginya rĩu. Ngũmera tũtũre oro ũguo nginya tene na tene. Mũthuri ũgwĩtwo Waite tige kũhũrĩra thimũ mahinda maya tondũ nĩ njũĩ ũrenda ngũtambũre wĩ ta mũrata, tondũ Mbote mũbĩa kuma kũrĩa Kanunga aranjĩra ngeithie kwaya ĩyo atĩ na angĩkorwo na ũhiki no ndĩmuoere namba, hĩndĩ ĩyo nĩ agakorwo agĩũka kwaria megiĩ ũrata, tondũ nĩ arona ta athondeka mũrata mwega thĩinĩ wa ũini-inĩ wanyu. Adimirio Kĩng'ori wa kũrĩa Magumu nake aranjĩra ngeithie wakiri Njeri, ndagĩtarĩ Njeri wa Peace kũrĩa Kamakis bypass. Icio nĩ message iria irathiĩ na mbere igĩũkaga. We wĩ mũrata wa mũndũ, kĩu nĩkĩo niĩ ngũkũria, rũgama ũnjĩre we mwenyewe rĩ, we wĩ mũrata wa mũndũ? Ndĩ mũrata wa mũndũ. Mũrata wakwa wa mbere etagwo ndagĩtarĩ Burugũ, tondũ nĩ atwarire mũtumia wakwa thibitarĩ kũrĩa Kenyatta na agĩthondekwo na akĩagĩra. Ũguo ndagĩtarĩ ũcio athiĩ agĩthondekaga andũ na njĩra ĩyo, na nĩ ndakĩmũcokeria ngatho na harĩa arĩ. One au nĩ akĩrehega biũ. We rĩ, ũngĩtwo nũ akwĩre ĩ mũrata wakwa? Nĩ ndĩ mũrata ũmwe wakwa etagwo Virginia Wangũi, nĩwe mũtumia wakwa, na nĩ ndĩ mũrata ũngĩ etagwo Redad Kabiru, tiĩkaga nĩ bamĩrĩ yaya, tondũ nĩ ndatransferirwo wĩra kũrĩa ndarutagĩra, ndamũkũrire kũrĩa ndathire. Mũndũ atransfer wĩra akorwo frustrated mũno, gũthiĩ gũkora ki. Mũthuri ũcio athire akĩnyitĩrĩra na agĩkorwo ngĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ndĩmũkenagĩra o harĩa arĩ, agaithĩke mwena wa Rũngai. Thengio mũno Father nĩ ũndũ wa gũtũhe thimũ njega ya kũririkana arata mũthenya wa ũmũthĩ. Hena kairĩtu kehaga gatinda gakĩnjĩra nĩwe Gĩkunga, ũka ũnjĩre wĩtagwo atĩa, ũthomaga kũ na arata aku nĩ arĩkũ? Njĩtagwo Mary Nyambura, njikaraga ndĩraruta wĩra Keno. Nĩ ngũgeithia my mom gũkũ, my brothers me gũkũ, my sister Gathĩrĩga na my dad Gĩthũrai na andũ othe a Keno Mũrang'a. No kĩona arata nĩ ega. Ndenda tũrĩkie na mũtumia wĩ haha nĩguo njoke kwĩ moderator ekũnjĩrĩte no nginya arĩcokia ngatho. Ta rũgama ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ atumia arĩkũ wĩtaga hĩndĩ ĩyo magoka magakũteithia wega, kana wĩtagwo tondũ wĩ mũrata mwega? Mũrata wa mbere ũrĩa njĩtaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩna thĩna nĩ Grace Wanjirũ Kĩmemia na Agnes Wangũi Thinde. Ũcio nĩ arata akwa njĩtaga tondũ rĩrĩa ndĩna thĩna nĩ mokaga makanyitĩrĩra, makahe kĩande gĩa kũrĩrĩra na tũgatuĩka gũthiĩ rũgendo hamwe. Ihorerete wega, ngwĩciria nĩkĩo no nginyagia magwĩte. Moderator ũka haha ĩ, wĩre andũ aya eroreri a Inooro TV kana andũ a gũkũ Mũndoro nĩ maigua maiganĩire na mbere makĩria rĩ, aya nĩ arata aku tondũ nĩwe matongoragia.
na marĩtwa njĩtagwo Peter Kamura ndĩ mũndarĩta wa kanitha ũyũ. Nĩ ngenaga mũno nĩ akristo a kanitha ĩno tondũ matũnyitagĩrĩra maũndũ mothe ma kanitha, nĩkĩo ũrona kũhana ũguo. Ngĩmera ndĩrenda gwĩka ũndũ kanitha-inĩ matirĩ manjonora. Mahe ndũmĩrĩri. Ndũmĩrĩri yakwa no kũmera o ũguo tũrathiĩ na mbere twĩrutĩre makĩria, kanitha ĩno no twende kũre kinya ĩthi kĩrathi kĩu kĩngĩ, na tũhoe mũno nĩgetha Ngai athiĩ agĩtũrathimaga ithuothe na kanitha ĩno itũ yagĩre biũ. Nĩ thank you mũno nĩ atĩ nĩ kiumia kĩngĩ twakorwo tũkĩnyitanĩra igongona-inĩ rĩa mitha tũgĩkũngũĩra na twahunjĩrio wega mũno megiĩ mũrata, kũnyitĩrĩra mũndũ, maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩteithia, no makĩria twerwo tũhane Maria ũrĩa wakorirwo akĩnyita ũgeni Kristo, na Kristo oka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wa sister cia Lazaro. Nĩ atĩ harĩ ũrĩa wakorirwo akĩhanga mũno, no harĩ ũrĩa wegwatĩire kiugo kĩrĩa gĩtagathire rakĩrwo, ũcio nĩwe wegwatĩire kĩrĩa kĩna bata makĩria ma maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na koguo niĩ ngũmũtiga na ndũmĩrĩri ĩyo njuge atĩ angĩkorwo wĩ mũrata ta rĩu Banga etagwo Joseph Kimako ekũrĩa Rironi Limuru aranjĩra atĩ ũririkane wĩ mũrata nĩ kũrĩ na harambĩ thaa 8 ũke nĩguo ũnyitĩrĩre ta mũrata. Na koguo arata othe a Banga tũmwĩtaga 001 tũcemanie kũu nĩguo tũtigĩrĩre atĩ mũtumia wake nĩ arĩhĩrwo biru na nĩ ainũka oke gũtungata. Na waigua atumia arĩa angĩ ũrĩa wothe maracokeria thuri yao ngatho nĩ gũkorwo mamanyitĩrĩire wega. Na koguo nĩ na mwĩhoko atĩ arĩa angĩ othe tũkoragwo hamwe mekaga ũrĩa mekaga, manyitanagĩrĩra hamwe, na harĩa gĩcikaro-inĩ itiganĩte nĩ ndaririkana ũmwe atwĩraga nyita haha ngũtemere, nake ũcio ũngĩ nĩwe ugaga kunũra nĩwe ũĩ kũhoera wega. Othe ũmũthĩ tũcemanie tũtigĩrĩre nĩ twanyitĩrĩra mũthuri ũcio wega na kĩrĩa gĩothe kĩrĩa mũnini kana mũnene arĩ nakĩo, na nginyagia mũthenya wa kiumia hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũkĩnyitanĩra igongona-inĩ rĩa mitha, na makĩria tũgĩkũngũĩra mwaka mũgima kuma hĩndĩ ĩrĩa ceceni ya Inooro TV rurumũka yanjĩrĩirie kũrehe ĩmwe kwa ĩmwe mitha thĩinĩ wa TV mitha ya Gĩkũyũ. Tũgakorwo St. Anne Mũthũre nĩkuo twanjĩrĩirie, na koguo nĩkuo tũgakorwo tũgĩkũngũĩra mwaka mũgima wa gũthiũrũrũka thĩinĩ wa rũrĩrĩ tũgĩkũngũyagĩra igongona rĩa mitha. Tũkanyitanĩra hamwe inyuothe tũkũngũĩre na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrũgamĩrĩri mwega wa Royal Media Services, meciria mega ma atongoria aitũ atĩ o mũthenya wa kiumia no nginyagia gũkorwo na igongona rĩa mitha. Gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa no gũkorirwo kwĩna kĩhĩngĩca gĩtangĩtũma hihi igongona rĩgĩkinye. No mau mothe magĩthiaga na mbere, njokerie arĩa othe magacĩrithĩtie tabarĩra ĩno, DJ Covenant, Chiro Ann, Shelmith, arĩa othe cameraman twanathiũrũrũka na inyuĩ mwaka ũcio mũgima. Ngai amũrathime, mũrĩ arata ega mũno, arata arĩa matiganagĩra igongona rĩa mitha mũgakorwo mũkĩhanga gũtigĩrĩra mbica nĩ ciakinya ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ a IT arĩa othe matigagĩrĩra mĩtambo na live view na ciothe nĩ ciakinyanĩra na hatirĩ thauti ĩna ci kana ca, na yoka ũguo magakorwo magĩthondeka na ihenya mũno. Ngai amũrathime, nĩ ndamũtambũra, mũrĩ arata ega mũno mũno makĩria. Hamwe na macio mothe nĩ kũrĩ arĩa matarĩ maga kwandĩka message makauga nĩ tũratwarana na inyuĩ. Hakimu arĩ wa Gathirwa, Idimirio, Ruse, acio othe matũire mandĩkĩte message, matirĩ Sunday ona ĩmwe marĩ maga gũkorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ. Ngai amũrathime mũno mũno makĩria. Harĩ arĩa nao njũĩ makoragwo maikaire thĩ, o matiaragia no matirĩ mahĩtũkĩrĩrwo nĩ igongona rĩa mitha, na hihi ona ũngĩrora acio na nokorwo nĩo makoragwo marĩ a mbere kũhotha hĩndĩ ĩrĩa namba yekĩrwo harĩa thĩ wa screen, magakorwo makĩambĩrĩire kũhotha na makahotha kĩndũ kĩgwete. Ngai amũrathime mũno mũno.